Ateno wito goto makere maito mwana wake ari muoyo no ndiretha no ndirahura kiriyo ona ciathira kara kindu kiuru no murimo ngai ari muoyo atia reke kunyitoke ni thiini wa tafari ya mugambo wa mũrĩmi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndiri mu thiini wa county ya Murang'a haturi hetagwo Gatanga na ni Gatanga eno ya mwena wa Kianda ni kiorona chania thutha wakwa muthenya umuthi njukite ni twaranirie na mundu ugwitwo Joseph Ndeto na tukwaria maingi megi ũkũria wa mĩciiri. Mĩciiri ri ni kindu gia bata muno na wikurikia kuigwa mĩciiri mtu wa mũciiri ni ta muthungu niki ni tondu hari njira iri yagirwo ko gikurio mũciiri na gwakinya ginya ni uhuri wa dawa tamenya mĩciiri ihuragwo dawa specific ndihuragwo dawa ciothe ni icaguragirwo dawa yagirwo kuhurwo na ningi kumikuria ri ni hari njira iri wagirwo korwo gikuria mĩciiri to mĩciiri ino togo kwiriagwo ona kwa ica ndege ni aicaga igathie kuria mayuru guthie gukorwo ikirio mwena ucio koguo no mwaka utigirire ni wafuatirira njira njega ya kuhota gukuria mĩciiri yaku ndeto ino na mangi maingi tugukorwo tugitaririo ni mundu gwitwo Joseph Ndeto na Ndeto kiria gukorwo agitutariria ndacerete thabari no ario waika niki ni tondu bengi ya Equity Bank ni ukite kanyitanira hamwe nake thiini wa Ũkũria wendia ona ndigurigirira ati ni ahota kugia na ngombo iria agiriire cia kuma kuria thiini wa bengi ya Equity ni undu wa mana mangi maingi tutitinda ha chai na karara reke tuigire tumenye Ndeto ria kihana akiri undu ngetuganira hamwe twaririe ati twathie kwe Ndeto no witu gutera mami witu nyuma hakuye guthie naruo ndatobokai na ici ngambutira ba poto kau ndakahetia haya he ndona no guikia no gucihura gucihura bona kimiti niki urahura tha ici ni theru ndirahura itheru ni ndona nginya ingi cia iguru wa miti atiriri nie njeta ukimiti wa Gitau na nige Ndeto riu ndienda ugeithanie haria no twire guku turi gwitagwo atia nie njitagwo Ndeto wa Wathome yes na guku turi ni Murang'a Murang'a ya Kianda Gatanga kundu gwitagwo mwana wikio na ndi au nigukuonia mwana wikio tondu ngwamba kwandura Kenya bendi mirorie haha akwamba kwanura we nona ndiga mu ndona wikio nawe thank you muno twire kwambiriria urimi waku mwena uyu wa kundu gwitwo Gatanga wa wambiriria atia na muno muno muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria horo wake muku mwana mwana wikio tugukorwo tukiarihirwo wa mĩciiri wa urimi wa mĩciiri niguo urimi ucio niguo wambiriirie kana hihi wambiriirie urimi ungi ndambirio na urimi wa mboga na kiruta nyanya na ogo na itire na faida nene ndathamire mĩciiri-ini taru hinda ri kuraura mbura eno nene ri mukora ihura muno gukaraha mai hihi ino ni challenge na ni challenge iri kuimukiretwo mwina cio ri wakuria mĩciiri ino ni challenge munene muno ya muyoro to ni kuflandaga ndia tuterigirire indo citu igatwarwo ni tucokete twakona challenge ingi ya nguo mumera waku wa mũciiri nigetha uhande he kindu kingi ugubatara kana niki kingi gibatarikanaga riria ukuhanda mũciiri waku tukona variety nyingi muno mura kimiti tukona mbegu eta vanilla Serengeti Tiezo na ingi nyingi Monster kwi variety nyingi muno tutienda mihuro tugira mbegu kuma gwa kambuni iria ithondeka mbegu iria ithondeka cia thondeka mbegu specifically mbegu ati twahanda tu guarantee ni kumera kindu 100% kambuni no ethima tiri o kundu gutiganite ikamenya mbegu iria yagirire ku taru Kirinyaga mbegu iria handa Kirinyaga tiwe tuhanda guku gwitu tondu ingitiri ire kura tiguo wi guku ndituringithanie urimi wa kuhanda na trench kana kuhanda na miraini ino turona tha ici na kuhanda na basin tatu taririe ngurani ikoragwo iki wona twarikie uthore kuharĩria mũgũnda twekĩra tinga rĩrĩ marĩ tucoka tugetha anake rĩu tukamahe wĩra wa gũkara mĩtaro ĩno tuhandagira mĩciiri nigetha magateme tondu mũndũ nĩ ũkũmũgaidi ũmwĩre ũrĩa ũtemerwo mũtaro waku nigetha tutikae kũgĩa na ũtumanu wa mĩciiri tatuire tugu space atia mĩciiri itũ nigetha tũgĩe na rĩera rĩiganu okorwo nĩ riũa rĩigote kũingĩra wega tuthimaga kuma raini kinya raini ĩrĩa ĩngĩ tuthimaga futi 1.5 na kuma mbegu kinya mbegu ĩrĩa ĩngĩ ibataraga inji 6 niguo ũmĩkĩmĩtumania mũno mĩciiri ndĩciaraga wega no rĩ watagania no mĩciiri yaku gũciarĩra wega gwakinya nĩ kũrĩmĩra o ta ũrĩa tũkiuga mbembe nĩ tũthiaga tũkahũra ndawa nigetha ria ndukae kumira mĩciiri nayo ri nĩ tũkũhũra ndawa ya ria nigetha ria ndukae gũtũtengeria kana hihi nĩ kũrĩmĩra tũkũrĩmĩra na moko ndawa itikona thĩna tondu ikothondeka tũpaci nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wona warĩkia kũhũra rĩ he thikũ iria twetagĩra ndawa kamenya nĩ yathira rĩu ũkahanda ũgetera mbegũ yaku ĩkamera na wona rĩu ningĩ yarĩkia kũmera he turia tumegera tunyegerera he ndawa ĩngĩ ningĩ tũhũraga selective ndawa wona wahũra ĩũragaga ria na ĩgatiga mboco ĩrĩ sawa no ndigucina mboco thutha wa riu no ukaũthikĩrĩra mboco ĩyo nigetha ĩkũre ĩrĩ na hinya gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthikĩrĩra mĩciiri ĩno twĩre hihi hau ũragweta tũgũthikĩrĩra thutha wa kahinda kaigana mũciiri wona warĩkia kũruta ithangũ rĩa gatatũ nĩguo tũkarĩ kũikĩria gatĩri capital
ya kwambĩrĩria tũ rĩu ĩka ĩmwe tũgũbatara ta mbeca ta cigana cia kũrĩma mĩciri ĩno. Reke tuge bwana Kimiti rĩ ti mbeca nyingĩ tondũ harĩ eka rĩ tũhũthagĩra 100,000 nĩguo kwarĩria kũhanda gũtungata kinya kũgetha ũhũthagĩra 100,000 tu. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũnyitanĩri waku rĩu we nawe na Equity rĩ ũkoretwo hana Equity nĩ andũ ega mũno bwana Kimiti tondũ rĩrĩa ndaga mbeca cia kũrutithia wĩra nĩ mahea mbeca tondũ mbeca ciakwa ndarĩ igeragĩrwo Equity rĩu ngamarĩha na nĩ mandeithĩtie mũno tondũ nĩ ngũrĩte mĩgũnda na Equity na currently nĩ mandirire maĩ mũciĩ mũgũnda ũngĩ rutiga tũrĩ ũrĩa currently gũkorwo ngĩrĩma indo ta mĩciri kana ta nyanya na nĩ tuge wĩna bata agent wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara gũkorwo maybe nĩ ũranidi kũrĩha andũ nĩ ũranidi gũkorwo kĩrĩma hihi ta tũtarĩrie wĩkaga atĩa we wĩ ta mũrĩmi. Equity matirĩ thĩna wona wathikio kupatine nao wagĩa thĩna rĩrĩa ndagĩa thĩna wa bataraitha kana ndawa thiaga ngamera ndĩrenda mbeca na nititi kahinda-inĩ tondũ mwana nĩ ha wega kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ ũyũ rĩ rĩu tarĩu nĩ mahete rũni makanyenjera maĩ mũciĩ maĩ ma kũndrira na rĩu nĩ mongoretwo ngĩenda kũhũthĩra very soon. Maĩ marĩa mũkũhũthĩra no maya ma Chania River kana hihi he maĩ mangĩ marĩa mũgũkorwo mũkĩhũthĩra rĩrĩa mũrarĩma mĩciri ĩno? Maĩ tũhũthagĩra ma Chania River rĩrĩa twabanga kũhũthĩra maĩ no macini twĩkagĩra rũĩ-inĩ tukahũra maĩ mũgũnda. Kwĩ hĩndĩ mwana korwo na challenge ya atĩ ta rĩu ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũkaihũra guothe mboco ciothe igathira hihi rĩrĩa mwagĩire na challenge ĩyo rĩ mwekire atĩa? Challenge ĩyo rĩ ũthiaga bengi Equity ũkari na manager rũni rũkamba ũkarũgamio wacoka gũtwa mĩciri tĩkathi kũnina thikũ 45 ũgathiĩ thoko-inĩ tondũ ciana no nginya ingĩrĩa no nginya irĩthiĩ thukuru na rũni no mwaka ũrĩhe no nginya ũrĩhe atĩa ndakwĩra Equity ĩkoragwo ĩtigĩrĩire atĩ we wĩ ta mũrĩmi ndũgũtirĩ handũ ũrakorwo ũkĩũmĩra koguo rĩrĩa wakorwo ũkĩnyitanĩra na bengi ya Equity matigagĩrĩra atĩ we nĩ wahota kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ ona kũngĩũka pandemic ta ĩno ĩkoretwo kuo ya mbura atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya nĩ ũkwaranĩria na branch manager mũhote gũbangana na mũhote gũkorwo mũkĩmenya we ũgũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ. Rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokererie tũgũkorwo twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa harĩa mĩciri ĩrakorwo ĩkĩgethwo.